Ndereti ĩgiĩ mũtaratara wa watho wĩgiĩ kĩgĩna ĩthiĩte na mbere gũtumũra mawoni ngũrani harĩ mũingĩ na atongoria amwe makĩmĩnyita mbaru na angĩ kũregana nayo. Uweze kupata kwa bei nafuu. Mũmbunge wa Kĩgumo kaunti-inĩ ya Murang'a Joseph Munyoro akĩnyita mbaru mũtaratara ũyũ augĩte ĩno noyo njĩra ĩrĩa bũrũri ũkũgĩa na mbeca ũtekwĩhoka ngombo cia na nja wa bũrũri. Ithuĩ twĩna maũndũ maingĩ mũno marenda mbeca, na bũrũri ũyũ waga mbeca maũndũ maitũ nĩ mekũrũgama. Twĩ bara irũgamĩte kuma rĩrĩa thirikari ĩno yoire wathani tondũ gũtirĩ mbia. Twĩna bara ya Karinga, twĩna bara ya Mau Mau, twĩna thoko ici ya Mũthithi ĩ hau, ĩno ĩ haha ya Kangarĩ, twĩna thibitarĩ ya Kĩgumo ĩtigarĩte kanyamũ kanini mũno ĩrĩke. So ngona nĩ wega ithuĩ twĩtĩkĩre kũhĩtũkia bill ĩyo. Munyoro augĩte ateti arĩa mararegana na mũtaratara ũyũ wa watho matirera mũingĩ ũhoro wa ma kuona no makoretwo magĩthingata thirikari gũtwara tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere mĩena ĩrĩa maumĩte. Finance bill nĩyo yugaga kũrĩa mbeca ikuma. Rĩu ningĩ mũkambia kuga ĩhĩ ithuĩ tũtirenda ĩno, mbeca igũkiuma kũ? Twarie ũhoro wa ma na nĩ tũracigaire, nĩyo nĩ ĩrahĩtũkire cikuma kũ? Aheanĩte mũrũgamo ũyũ hĩndĩ ya gũthũrima barabara ya kuma Kaharatĩ gũtuĩkania Kangarĩ gũthiĩ mwena wa Mairĩ mbere ya waki wayo wambĩrĩirie. Ĩno ya Kaharatĩ twĩtaga ya Kaharatĩ kana gũthiĩ Ikũmbĩ na kwambata na gũkũ Njiri nĩ tũkoretwo na thĩna mũru mũno tondũ ngari thutha wa gũthiĩ thaa thikũ igĩrĩ tũmĩcokagia kwĩ makanika. Irarĩ thũku mũno, twarĩ na mathĩna maingĩ mũno na mĩtino mĩingĩ ya barabara. Lakini ikilainika itakuwa vizuri sana. Barabara ĩno nĩ ĩmwe ĩnyitanĩte na barabara ya Mau Mau na ĩrĩa ĩnyitithanĩtie kaunti ya Murang'a, kaunti ya Kiambu, Nyeri na Nyandarua. Nĩ njokete ngaria na CS wa Treasury tũrore ũrĩa tũngĩhota gũthondeka tondũ bara ĩno ĩkoragwo ĩ ya kera, tũmĩtue bara nene ĩthondekwo nĩ mbeca cia KENHA nĩgetha ĩthondekwo kuma kũrĩa Gacharage yũke ĩkinye Kangarĩ na ĩcoke ĩikũrũke nginya Kaharatĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangarĩ Kĩgumo kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.